Nĩ wega mwĩroreri gũkũ tũkoragwo andũ aingĩ arĩa tũrutaga wĩra gũkũ kwa Inooro TV gwa kambuni ya Royal Media Services Limited. Tũkoragwo twandĩkĩtwo andũ aingĩ mũno watuona hana Njoroge to ithuĩ tu kambuni nĩ nene ĩno. Thengio mũno nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti ũcio nĩ ũhoro gũthira rĩu ngathĩti ingĩ nĩ nginya mũthenya wa rũciũ. Njĩtĩkĩria tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩgiĩ ũteti na ũtongoria. Na thĩinĩ wa studio ndĩna Mheshimiwa George Kariuki GK wa gũthurwo rũcinĩ rwa tene mũno nĩ andũ a kũrĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga. Nĩ tũgũcira ndeto cia kwao Ndia, tũcire cia Kirinyaga, tũcire cia Kĩrĩma na tũcire cia bũrũri. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni ndũkaigue hinya gũtũma namba itu SMS nĩ 22488 na nĩnyona hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa ũkĩte gũkũ wĩroreri ũkoragwo wĩ igũrũ mũno na mawoni makoragwo me maingĩ mũno na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia. Mheshimiwa GK geithĩka rũcinĩ na ngũcokeria ngatho tondũ ndakũhũrĩra thimũ nĩ woyaga na ndakwĩra ũke nĩ ũkaga o gatene. Good morning. Good morning. Wega mũno Kamau. Nĩguo. Ona niĩ ndacokia ngatho nĩ kũ kamweke ga gũka kwaria na kũrison na mwĩroreri. Nĩguo. Na ngeithie mwĩroreri witũ harĩa hothe arĩ. Aikari a Ndia arĩa mandwarĩte mbunge maita merĩ no ariganĩrwo nĩ kuga maita merĩ mokĩrĩte kĩroko orati maita merĩ mokĩrĩte maita mana tondũ nĩmagĩkĩte nomination igĩrĩ na ndĩmacokerie ngatho na ndĩmageithie na ngeithie roreri tuothe bũrũri-inĩ wothe arĩa maraigua rũthiomi rũrũ rwitũ. Nĩ wega mũno Kamau. Karibu sana. Tareke twanjie na cia iria cirekeka kiumia gĩkĩ cia kũrĩa Karaũ ona ũtuĩka ihinda rĩa campaign rĩrathirire mũthenya wa ira. No nĩ wega twarĩria andũ aitũ kũrĩa Karaũ roka gũthurana mũthenya wa oke nĩ aramithi. Ndiwe ũngiuga atĩa ũronire atĩa campaign yothe ya kũrĩa Karaũ kwĩna andũ kenda mararũgama na hihi andũ a Karaũ nĩ maratukanĩrwo rĩngĩ makarigwo rĩu rĩ tũngĩthura nĩkĩ tũngĩrora tũtakũgweta mũndũ na kĩama rĩ tareke tũigue maoni maku Mheshimiwa George Kariuki. Nĩguo Kamau campaign ĩrathirire ira ũguo nĩ tũkoretwo na ihinda rĩa kwaria na andũ kũu Karaũ na nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kuo maita maingĩ ngoretwo ngĩaria na andũ kũu na tũkamenyana nao mũno na ũndũ ũmwe ingĩcokeria aikari a Karaũ ngatho nĩ atĩ nĩ maraheaga mũndũ mweke wa kwaria na kwĩ-express na kũhoya kura na candidate arĩa me kũu post candidate wakwa nĩ wa UDA ngwenda kũmawish mũthenya mwega mũthenya wa Thursday na njokie ngatho tondũ gũtirarĩ na violence atĩ ya igũrũ no skirmishes nini here and there na hoe mũthenya wa Thursday nĩ gũgakorwo na thayũ na ũrĩa ũgacinda na nĩ ndĩramenya ũrĩa ũgagĩcinda no ndigũgĩkwĩrĩra haha no nĩ ndĩramenya no ũgacinda na njuge arĩa magacindwo na gũtirĩ mũndũ ategĩrĩte effort yake njega. Wa mũico njuge kũringana na ũguo woria quality ya mũtongoria mwega wa mbere nĩ mũndũ wĩna capacity kana wĩna ũhoti wa kũrũgamĩrĩra andũ ake mbunge na kũmanage resources ciao na niwe mũmbunge wĩra wake nĩ wa mbere nĩ gũthondeka watho wa kerĩ nĩ oversight kunyabara kũrora indo iria ũrĩa thirikari iraruta wĩra nĩ tũkĩ oversightaga national government na harĩ ũhoro wa kũrepresent andũ ake so maũndũ macio nĩ marabatara mũndũ wĩna ũhoti na niĩ ndarora ũguo nĩ ndĩrona mwanake ũcio tũrekagĩra campaign ena ũhoti ũcio na nĩ njũĩ ndũrenda njuge ihinda-inĩ rĩrathirire na nĩ njũĩ twoka kwaria ndeto ingĩ tũtinũka kwaria cia Karaũ mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ ngũhoya mũthenya ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega na andũ a Karaũ makarora mone
no ngihota kumarehera maendeleo tondu bottom line kana uhoro uria wa bata muno ti ati mundu ucio etagwo atia kana uhoro maundu maingi maria matari bata undu uria wa bata muno ni ati mundu ucio ni ahota guteithia ciana ithome ni ahota kurehe barabara kundirona barabara cikarite wega muno Karau noyo etari noyo county imwe kiria Nyandarua noyo county imwe itari thibitari ya level 5 na ni irakori uguo ni tukubatara mundu ekuhota kurumirira waki wa thibitari ya level 5 Karau noyo etari Nyandarua noyo etari university thiini wa Mount Kenya county ciothe 11 cia Mount Kenya Nyandarua noyo etari university uguo ni turenda mujumbe kuhota kurugamirira waki wa university na ni irathii na mbere na gwako ni munene wa bururi na uhoro wa mai thitima ndoni atumia ni makuaga mai na mitungi kuu so uguo ni tukwenda mundu ekurumirira uhoro wa mai na thitima na maundu macio mangi mothe Thank you Mheshimiwa. Orege njokere ati ihinda ria campaign ni rirathirire muthenya wa ira ria ni riro ni IBC no hakiuria ndaigua gikindanga muno ati thirikari niguo kana tiguo no ndeto cia kuigua ati thirikari kana mwena wa thirikari urahuthirie 10 billion kuria all Karau na andu kuhakwo andu kugurwo watwira we ni urari kuo maundu mau marariho ni maundu marekekaga ku nie guti handu ndira kigitito hareko budget ya bilioni 10 ndo ni mwe ni gukorwo na siasa ni ire propaganda nyingi bilioni 10 mundu gwito Kamau ni mbeca nyingi muno na tutisi mbeca cia kugweta uguo na itheru bilioni 10 is a lot of money ona mungiambiria kuheo mutingihota kuheaneka mweri umwe it's a lot of money uguo niyo ni propaganda na nie uria ndironire ndikwari uhoro wa andu aingi nie hakwa uria ndironire ni ati turahotire ku engage wega na muikia kura so macio mangi ni icio ingi ni ndeto cia kuongerera gutingikiaga siasa tiaga kuhuthika mbia mbeca ndungiaga kuhuthira kana na muno ti ati ni kuhakana no mbeca itiaga kuhuthika no nginya irihuthika Mheshimiwa ni nyonaga mwena eri ingi niguo Mheshimiwa GK ni nyonaga ni uhigireire muno maundu-ini ma utongoria muikia wa kura ni muronanire nake endaga atia mwananchi uregura kiuga renda atia kama muikia kura wa kiria wa bururi wa Kenya ni ekwenda muno eko kindu gitagwo civic education nigetha aga focus na maundu maria mabata maria matari na batai agatigana namo tondu riu ungirora kiria gituma nginya wone mbeca ikihuthika ni ati muikia kura ni vulnerable ena mathina maingi uguo riu ni atikagira advantage ni wa mathina macio wa keri muikia kura ni akoragwo na ni agari mukuru focus na maundu maria mabata muno akarora nikiama akaruthira emotions siasa itiendaga emotions na mundu wothe wanahuthira emotions siasa-ini ndakinya hari ekwendaga guthie akorwo ni muikia kura kana ni mutongori kana ni warathuro ungihuthira emotions ndungikinya hari urenda ni ukurira njira-ini no ungirora ndikugweta maritwa no nie ni njui nginya na andu manenda gutuika ma president makaga gutuika ma president ni kuhuthira emotions kana mundu wanenda gutuika mubunge akaga gutuika tondu ni mundu wa emotions ndoe gu control emotions yake nake muikia kura tondu haria arenda gukinya ni haria itura riake ri ku develop ni haria ciana ciake iguthie cukuru ithome wega ni haria guthie thibitari akinyire urigitani mwega angiaga kwiyuria ni ha no ngumuteithia gukinya hau na ni hangikinya na ni njira iri kwingi muteithia gukinya hau ahuthira emotions enderio emotions ndagikinya hau uguo ri muikia kura ni arenda gwika civic education
nigetha akarora mundu akarora Kamau Kamau wa mbere tondu ona kiama ni kiega no kiama ni kihingicaga andu na ciama ni njega tondu ni ngari ya democracy no kiama no wone giatwara andu bunge ukarigago uyu nake kana assembly county assembly kana senate kana giti-ini o kingi giothe ukariga uyu arakinyire atia no arakinyire tondu muikia kura agithii haria araroraga ni kiama ako kiama ni kara ya red araroraga ria hena red agathie kirite atekwiyuria atiriri mundu ucio ena uhoti wa kunduga history ya mundu ucio history ya mundu kana kirie thutha na hau thutha-ini mundu ucio behavete akakoretwo na mitugo ihana atia so tukaga kurora riu muikia kura ni ekwenda akamba mbere kiama ni gigakorwo gi secondary kindu kiria primary ni uria mundu tondu tariu ona ni tuthuragwo na ciama ugacoka ugakora ona mundu athuritwo na kiama athie bunge agacenjia direction tariu muheshimu uria arahurukire ari murata wakwa muno kiaraho na arari mumemba wa kamiti yakwa ya transport kuria bunge ni arari ucio arari riu quality ria riu grade ta what pedigree ya siasa no athuro na Jubilee akinya bunge ona haria thirikari iri to ni aramenya haria andu ake magiteithikira athire direction iyo na tigane time tutari ringi akuonia bara iria ciothe muheshimu akiaraho arambiriirie uguo riu tukirora quality ya tukiariria muikia wa kura reke tumwire atiriri kiama gikoragwo ki namba 3 4 kuria no quality ya murugamiriri bunge kana senate kana MCA igakoragwo i namba 1 twega guikia nja tondu ni ndonire andu amwe ni nyonaga andu magiikio nja yo tongoria ni undu wa kiama no mundu ucio mukero mundu ucio ni mwega muno ona basari aratuheaga wega muno ona mai ni arambiriirie project nyingi muno ona thitima ni ararehete ona barabara ararehete nyingi muno no tutikumuthura ni undu wa kiama kiama gitakiri giaku kiama gikiri na mwene na we nduri shareholder wa kiama kiu asante heno ndo wauga hau kabira mheshimiwa George Kariuki maundu ma bata muiki waku akarora maundu ma bata agatigana na mehemehe maundu ma bata ni ta mariko ni macio ndagweta gucokera maundu ma bata ni development itura riaku ni ra develop tari kuria gwakwa dia constituency ungijitikiria huthire kuo ta ngerekano twambia mwena-ini wa githomo thukuru citu tuthondekete twi hakuhi kurikia thukuru citu guthondeka ku renovate no thukuru nyingi cia kiro hindi ya wiathi na ni irabatara facelift tutirikitie ciothe no ihinda ria ngoretwo bunge tariu ndatumira mbica cia kundu gwitagwo Kibirigwi primary school ni turarikia irathi turatigarĩtie renovation hau ni thukuru imwe ria nene nino highway-ini highway-ini riu ni hindi turekera kabro kuma highway-ini kuma bara-ini main ciana iraingira kuu riu ciina kiria kwina kabro na waingira kirathi kina tairo na ni irathi njega na ni turagura bathi tondu he andu harari na accident hau na ciana ithia kuria Kibingoti ni tukumagurira bathi maybe mwaka uyu turambiriria kiria budget ino turathondeka ya CDF tondu tumithondeka thutha wa main budget nigetha ciana icio ikahota guthii haria tungi approve ni board so mutongoria ndagukorwo nguthira kiugo gia githungu ukorwo wi responsive ku respond kwi mathina ma mwananchi quality ya mbere ya mutongoria ni responsiveness ukikorwo te kuhota maundu maria andu makurehera hau ndungikihota mothe no ukonania
wina interest ya kuona ũrĩa andũ acio megũteithĩka. Moigabu nĩ ũmetĩkaga. Nĩ ũmetĩkaga. Ndũngĩnina mathĩna mao no nĩ monaga nĩ wa make effort. Ta rĩu barabara cia gwakwa ira contractor he contractor ũraheirwo award ya barabara ya Kĩaragana gũthiĩ nginya kũrĩa kĩrĩa kĩa Ngai barĩa nĩ tũrekera rami na ikari ya Kĩaragana nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria. Hena barabara ya Kairini, hena ga section twaheirwo CSR ka kilomita 3 highway no ĩgĩakwo ya kĩrĩa ya Sagana Marwa. No bara ĩyo nĩ ya kilomita 8 nĩ kilomita icio 5 nĩ tũhetwo 3 icio 5 nacio nĩ irakwo nĩ iraheanirwo contract. Wathiĩ kũndũ gwĩtagwo kĩa Ngai taũni nĩ tũrekera rami, nĩ tũrekera kabro kĩrĩa rami kũu taũni-inĩ na kabro. Wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkũi nĩ barabara ĩyo ya kuma harĩa handũ hetagwo kĩrĩa Gatare hau nĩ tũraikũrũkia bara ĩyo ĩthiĩ hutie thukuru ya Mũkũi. Barisho he thukuru wĩtagwo Barisho Boys High School ciana imwe nĩ thukuru ĩmwe ĩrĩa nene mũno. Bara ya kũingĩra hau kilomita 1 ĩkoragwo Maram na tũramĩkĩra rami. Nĩ ĩmwe na wathiĩ kũrĩa Sagana town he barabara ya handũ hetagwo Mujini Sagana Muslim nĩ tũrekera rami bara ĩyo rami ĩhutie hau na icio nĩ bara iria iraheanirwo contract wiki ĩno ĩkĩambĩrĩria. Na nĩ mathĩna andũ mahete. Bara ya Ngũgũ-inĩ nĩ tũrekera rami ya gũthiĩ kuma kwa Jesi gũthiĩ nginya Ngũgũ-inĩ. Bara ya kuma ĩno ya handũ hetagwo kũndũ gwĩtagwo Nderiti kuma bara ĩno ya Kĩrũgũ ya gũthiĩ nginya kĩa Ngai kuma hau handũ hetagwo Rwa Mũthambi nĩ tũrekera rami bara ĩyo. Wathiĩ mwena-inĩ wa maĩ nĩ tũrekera maĩ nĩ makoragwo me devolved function no rĩu tondũ nĩ njikarĩte mbunge kahinda kaigana ũndũ na ngakĩgĩa na network njega nĩ hotaga kũ leverage ngahota gwetha resources. Ta rĩu he maĩ tũrekera kũndũ gwĩtagwo Karuirũ nĩ twĩkĩnĩtwo project ĩyo nĩ thithite nayo ĩngĩ ĩtagwo kĩrĩa kĩa Mũcũku tũrathondeka intake yao. He maĩ metagwo Kanyokora nĩ tũrathondeka. He mangĩ metagwo Mũng'etho gũthiĩ nginya kĩrĩa harĩa kĩrĩa ka Mũthanga Ngoka nĩ tũrekera maĩ kũu. Na thitima ira nĩ ndĩrarĩtie na CEO wa REREC tondũ he project 15 cia thitima ciĩ budget mũndũ ambaga kwambia hake rĩu ndigũgĩcoka gũtũthiĩ kũu kũngĩ. Ciĩ budget-inĩ ya last year estimates ya last year na nĩ irathondekwo project icio nĩ hĩndĩ irathondekwo kĩrĩa contract yacio. Ũguo nĩ na wathiĩ mwena wa gĩthomo rũciũ na Aramithi na Friday ngũkorwo constituency ngĩsupport ciana iria itarĩ na ũhoti tondũ nĩ twarĩkirie kũheana bursary. Rĩu ona niĩ ndĩrakiuga kamũcara gakwa na kanyamũ kangĩ ingĩtemania na Kamau hau anjikia kanyamũ kanini nĩ tũrasupport ciana citũ ciana 4,500 o mwana nĩ ekũheo ciringi 3,000 na icio nĩ cia foundation yakwa icio ti cia CDF nĩgetha tũmasupport. Tũrogire tamu ya kerĩ ciana citũ itikũrĩha school fees na tamu ya gatatũ itikũrĩha school fees na tamu ya mbere marĩhirio ciringi 3,000. Ũguo nĩ tũmasupport wega ũhoro-inĩ wa gĩthomo. Ndahũthĩra ngerekano ĩyo nĩgetha ngwĩre maũndũ marĩa ma bata nĩ macio nĩgetha mũikari tũkĩrĩkia tamu akeyũria atĩrĩrĩ ndatige gũkũria kĩama no kĩega no nĩ atige gũtinda agĩkũria ũhoro wa kĩama. Na niĩ ndirauga atĩ ndiramera atĩ matigecirie ũhoro wa kĩama no tũkiuga ũhoro wa kĩama nĩ gĩkorwo gĩ secondary na namba 3 4 5. Wa mbere nĩ atĩ barabara citũ ũthondekete nginya cigana ndũrĩkĩtie no ũthondekete cigana ũgekĩra tiki. Nĩ ũtwetheire thitima ũgekĩra tiki hau.
nĩ ũtwetheire nĩ ũtũrũgamagĩrĩra mbunge ũgekĩra tiki rĩu ũgagĩkĩhe mũndũ score ũgakiuga onakorwo ndũnanyita igana nĩ wanyita 80 no nyitĩte 80 ndũngĩkĩra ũcokere thiĩ na mbere. Asante thengi mheshimiwa. Na nĩguo mwĩroreri nĩ arathikĩrĩria na arĩ ũndũ ariuga kĩũria kana mawoni 22488 na namba itu SMS. Tereke tũrore mabũrũri ma ndiarĩ ndaigua wa maitherania wega. Ndika nĩ mũraigua mwena wasiwasi mũrĩ ta atongoria nĩ ũndũ wa tũrona maũndũ ma goons. Tarĩu andũ marĩ kũhũrwo Gĩthumo, marĩ kũhũrwo Kisii, marĩ kũhũrwo Nyahururu. Ũrona atĩa maũndũ macio tũrorete 2027? Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno ũkĩona andũ makĩhũthĩra makĩgeria gũsolve mathĩna mao kana differences ciao kũhũthĩra violence. Na kwĩragwo ũngĩona mũndũ nĩ aremwo nĩ kũreason nawe mwĩna differences kana gũsolve mathĩna differences cianyu na njĩra ya kwaranĩria nĩ arehe violence. Nĩ kuonania mũndũ ũcio he andũ atakinyĩte differences itũ ciothe twagĩrĩirwo nĩ kũreason na tũkoragia na harĩa twaremano biũ tũkarehe watho. Na niĩ no nyende kwĩra especially anake aitũ matigetĩkĩre kũgũrwo kana kũheo mbia mathiĩ makarute bunjo handũ. Mũndũ akwĩra ũthiĩ ũkarute bunjo mwĩre atware mwana wake akorwe hau wa mbere kana akorwo nĩ arenda andũ 10 mwana wake akorwe hau wa mbere na wone ndegwĩtĩkĩra no arenda misuse. Njuge Kamau, poverty nĩ kĩndũ kĩũru mũno, thĩna nĩ kĩndũ kĩũru mũno, na kĩrĩa kĩratũma wone andũ aitũ anake aitũ makĩhũthĩka na njĩra njũru nĩ gũkorwo matirĩ mawĩra. Na niĩ ona ngĩũka haha ũndũ wa mbere ũrĩa ngwendaga twarie mũno ona gũtuĩka nĩ ũragĩtongoria show nĩ ũhoro wa industrial revolution ya bũrũri witũ. Gũtirĩ bũrũri ũngĩkũra tũtekũ embrace maũndũ ma industries na manufacturing. Na rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa mothe twĩnamo tarĩu handũ hothe na nĩ ngwĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ njũkĩte ya studio ũngĩthiĩ nyũmba tarĩu ndĩracerire handũ ha constituent wakwa mũthenya ũngĩ ndakora nginya tũmetha tũrĩa kametha karĩa ka ciringi 2,000 3,000 kaumĩte China kana nĩ ga kũ import kĩndũ gĩothe kĩ nyũmba ĩyo kona nĩ gĩa kũ import. Rĩu tũngĩ import indo ciothe bũrũri ũyũ witũ nĩ gũthiĩ ũthiĩte na thĩ. Andũ anake aitũ gakora no nĩ kwara marĩte raini barabara-inĩ maikarĩte thĩ na ndĩmaiguagĩra tha tondũ ti kwenda. Na harĩa rĩu ũrona indo icio ciothe tũkĩrehe bũrũri-inĩ nĩ mawĩra maitũ tũra export tũrahe mabũrũri mangĩ mawĩra tũkadeny kĩrĩa andũ aitũ. Policies twagĩrĩirwo nĩ kũrora policies itũ iria irarora mũno ũhoro wa manufacturing. Tũcenjie policy icio tũtige gwĩtĩkĩria Kenya ĩtuĩke supermarket ya mabũrũri marĩa mangĩ atĩ mathondeka indo kũrĩa mathondeka no irehirwo Kenya ikareho Kenya. Rĩu ona ndĩrona ona ti kũrehe tũrarehe nginya maroka makendia gũkũ gwitũ. Rĩu maroya nginya wĩra wa kwendia. Ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩirwo no githĩ thirikari ĩrametĩkĩria. Rĩu nĩ kĩndũ ũhoro wa policies. Nĩ tũgwetha tu evaluate policies itũ tũũrie atĩrĩrĩ bũrũri wothe nginya mabũrũri macio mayatwaragia ũhoro wamo marĩ gũthiĩte na mbere nĩ makinyire handũ makiuga rĩu nĩ tũkwĩenda tondũ kĩrĩa gĩtũmaga bũrũri ũthiĩ thĩ nĩ rĩrĩ wa werũ mũka export raw material Kamau nĩ ku export raw materials indo itarĩ processed na mũka import finished goods. Nona irĩ mwathiĩ kĩrĩa gĩothe twĩna kĩo twa export nĩ ta kwendia rũbaũ ũgacoka ũkagũra gĩtĩ kana gĩtanda handũ wĩyakĩre. Rĩu
wona ni tukiuga ati kuri andu marahura biashara ciite icio marehe guku no muhuri wa biashara andikaga andu igana guthi hari andike muiritu wa kana mwanake wa sales na mundu wa gwika repair ucio no manufacturer ekwandika ta riu he kambuni ndikumigweta ya Mombasa Road ni njeraga ku mundu ucio ni ari factory na muno ya furniture ungithii ku kuyurite andu magana mari andikite na ni aria maraka ena designers aria andikite wa ku design indo icio ena andu andikite guthie gwika ati kurora kiria ma project mundu ucio andikite andu ta ngiri na ni mundu uyu umwe ara manufacture ni tukinya handu tuyuria atiriro wa weru ithuĩ bũrũri witũ tondũ nĩ tũrutaga wĩra wa agriculture indo nyingĩ cia agriculture equipment nyingĩ cia agriculture twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmanufacture gũkũ Kenya nginya ragita twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthondeka ragita itũ matinga maitũ gũkũ tondũ twĩ bũrũri wa kũrĩma nĩ ndakwĩrire mũthenya ũngĩ niĩ nĩ nĩmaga he macini ĩtagwo TMR total mix ratio ĩtukanagia irio cia ng'ombe macini iyo no kimutungi gĩa gũcinĩrĩrwo ki drum kinene na mota na nyamũ ya gũtukania cuma tu ya gũthiũrũrũkio no cuma ĩyo ĩthiũrũrũkagio nĩ ragita harĩa mbere nyamũ ĩyo ndahũthĩrire kĩndũ mirioni 2 kũgũra nayo nĩ kĩndũ kĩngĩthondekerwo gũkũ so no the main issue nĩ policies mundu uria in charge wa trended industry agigugo no muhari wa mbere kulobi ucenjia wa policies na policies itithondekagwo ithu tuthondeka mawatho no policies ithondekagwo ni ministries yes guthondeka watho ati indo cia agriculture citu ciothe iria nginya tumaundu very simple ta sprinkler icio tindo irabatara rocket irabatara ati very sophisticated scientist na andu engineers ati akumaja tuindo ni indo icio nini cia kiria cia urimi wona nginya icembe ni tura import twagirwo ni kwa alobe kugie na tariffs iguru ati kindu giothe ora import kia kuma nja na no githondekerwo guku gwitu gikagia goro nigetha to discourage importation to encourage local manufacturing hau niho tuguteithia andu aitu thank you muchimwa reke twambe tuikirie twacokeria ntukura kana twina uhoti ucio twina hinya ucio thitima iyo kana hinya ucio wa gwika uguo twina guo muroreri ndugathi haraihu thini wa studio twina mweshimiwa George Kariuki ritwa riakwa ni Kamau wa Kang'ethe ana tuka mweshimiwa Rajita wa Weru ndiye na gaci mwere mundu witagwo wa Weru ni wa Weru wa Nyangu we mwega ungienda kuigwatira rwimbo ruru ta rugambiri wa thimu yaku hihinya *811*380# ririkana Inoro ni mucii wa Nyiro othe. Na uria ngui nie riu ngwiciria ati maundu ma hina we matina gukenio na hanini nima urimi ni biashara na gutire biashara mundu angihota kuruta atari na ugi ucio niguo koguo cukuru uyu uthondeketwo wa guteithiriria arimi gikorwo aturaga moyo mwathani ungigacokeria we no ngakena
maumagarire matekuhura riboti tukaigua kiroya tukaigua karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igitigwo ire na maithori kurigwa atiriri kathire ku indi gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thank you nyitanagira nani Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya wathire ku na Inoro TV. Good, nĩ wega nĩ twacokereria nĩgetha tũtirihe ndereti rũcinĩ. Twĩna mheshimiwa George Kariuki, mũmbunge wa kũrĩa Ndia. Mheshimiwa wendekithia maũndũ mega mũno ũhoro wĩgiĩ gũkorwo na iganda gũkũ bũrũri-inĩ cia mawĩra nĩgetha anake na airĩtu aya mone wĩra wa kũruta matige kuoyagwo nĩ ateti na ũhũthũ magathiĩ kũheo 200 500 ma kũrehe bunjo. No kĩũria nĩ rĩrĩ, twĩna ũhoti na ũgĩ ũcio wa kũgĩa na iganda citũ ta China kana ta mabũrũri marĩa mangĩ ya Japan na Korea? Twina makiria ya ũhoti to ũhoti twĩnaguo, twĩna makiria ya ũhoti na kĩndũ kĩa bata mũno kĩrĩa twĩnakĩo nĩ atĩ twĩna market, domestic market. Mbere ona twambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wa ku-export thoko nene na gũkũ twĩna domestic market. Hĩndĩ ĩngĩ twarĩtie ũhoro wa Singapore, kuririkana hĩndĩ ndarĩ Singapore na tũkĩaria ũhoro ũcio ndakwĩrire Singapore me disadvantage ĩmwe ona gũtuĩka nĩ wĩra-inĩ wa manufacturing me igũrũ mũno na GDP yao igũrũ mũno, nĩ madevelopete na rate nene mũno. No nĩ marĩ disadvantage ya gũkorwo atĩ matikoragwo na domestic market tondũ population nĩ nini. Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wĩna population nene ta itũ, domestic market twĩnayo. Mbere ya twendetie nja twĩna kĩrĩa, twĩna thoko gũkũ. No thoko ĩyo nĩ kwenda ĩrorwo, protecto, ĩgitĩrwo na tũrore ũhoro wa efficiency cia thoko ĩno, tondũ tũngĩaga kũmĩrora nĩ tũgũtĩkĩrwo advantage na nĩ tũratĩkĩrwo advantage nĩ mabũrũri marĩa mangĩ makaga nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na policies ira support manufacturing, tũgatũkĩrwo advantage. Ũguo nĩ tũkwenda tũkinye handũ tũhũre break tuge atĩrĩrĩ, rĩu tũramba kũrora ũhoro wa andũ aitũ arĩa marenda, mũndũ wothe arenda gwĩka manufacturing, ona andũ arĩa marenda kwendia indo gũkũ gwitũ tũtikũmagiria kwendia, no tũmere atĩrĩrĩ, ũka ũthondekere gũkũ, ũrarega gũka gũthondekera metha ĩyo gũkũ nĩkĩ? Rehe indo ciaku, rehe macini ũthondekere indo icio gũkũ nĩgetha andũ aitũ, handũ wa ũthiĩ wandĩke andũ 100 kũrĩa kwanyu ũkawandĩke andũ ona gũkũ kwandĩka 200 tondũ rĩba itũ ndĩrĩ na goro. No njĩragwo nĩ metigĩraga magoti na political instability. Nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ, tũrore policies. Twĩrie atĩrĩrĩ, andũ acio tũngĩhota encourage atĩa moke gũkũ. Tukĩrora policies no nginya tũngĩrora ũhoro wa magoti. Tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ona nĩkĩo tũrathondeka economic zones, kĩrĩa manufacturing centers, tĩrĩa tũrathondeka Sagana industrial parks. Industrial park icio na nĩ kinya rĩega mũno rĩu president yoete. Industrial kĩrĩa manufacturing centers icio ikorwo ciĩna igoti rĩthĩ biũ. Atĩ akorwo we ũra manufacture kĩrĩa within this area, zone ĩno, economic zone ĩno, igoti rĩthĩ. Na thitima, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga ningĩ gĩtũcokagia thutha mũno nĩ thitima. Angĩkorwo he andũ mangĩgũtindĩka nginya ũhinge biacara yaku nĩ andũ a thitima, nĩ andũ a Kenya Power. Niĩ tondũ nĩ ngoretwo na experience nao, andũ acio no matũme ũhinge biacara yaku. Ndigũthiĩ details-inĩ no
no matume uhinge wira waku uguo na ningĩ kĩrĩa reliability ya thitima supply njega itarĩ na disruption ndĩratinda ĩkĩũra tũrabatara thitima to invest wega na nĩ njũĩ ndarora mĩbango ya president ndĩrona nĩ ara invest ũhoro-inĩ wa generation ya thitima twagĩrĩirwo nĩ kuongerera maita ta matatũ hinya ũrĩa twĩnaguo wa thitima nĩgetha tũhote rĩu support kĩrĩa support iganda tondu haria turi tutingi support muno icio nicio area iria irabatara focus iguru muno haha hariri o miaka 5 o githurano ni turuire tariu thaici turatuma ndumiriri hana atia kuri investors mundu ungienda guka Kenya kuigithia political instability iyo ngikwa atia mheshimiwa tondu nyonaga techangagira hanene muno rĩngĩ andũ gwĩtigĩra gũka kũigithia gũkũ gwitũ kũhingũra makambuni kũhingũra factories no nginya wĩyũrie atĩrĩ Waweru thĩna ũrĩa underlying high kana problem ĩrĩa underlying ĩrĩa rĩu tiga ndũkarore mũtĩ na igũrũ rora mĩri kũrĩa thĩ ithiĩte nako ithiĩte thĩna ũrĩa wĩkuo ũrĩa ũratũma tondu tuga twaragia ho tuga kwĩ mathĩna mĩthemba ĩtatũ gwĩ thĩna ũrĩa twĩtaga underlying ũcio nĩguo thĩna ũrĩa cause ĩrĩa nene kwĩ mathĩna marĩa twĩtaga central problems na kwĩ na mathĩna marĩa twĩtaga associated problems thĩna ũrĩa central problem tuge nĩ wagi wa mawĩra no associated problems nĩ ũhoro wa goons crime na poverty maundu macio no ũrĩa rĩu mĩri biũ nĩ tũreta underlying thĩna ũrĩa underlying nĩkĩ nĩ tũraria ũhoro waguo wakwa economy gũkorwo ĩtegũkũra wega economy yakorwo ĩtegũkũra wega irehaga mathĩna marĩa rĩu macio ndakwĩra central makwaga rĩu mawĩra na kwaga mawĩra gũkarehe mathĩna macio associated ma crime na kĩrĩa rĩu macio rĩu maũndũ macio mothe matarĩ mega nĩgetha tũsolve mathĩna macio ona tũngĩtinda tukiuga nĩ ũhoro wa ngunia tuge kuma rũcinĩ nginya hwainĩ na tũrokere rũciũ na tutirahe andũ aitũ mawĩra na tikuga atĩ mũndũ wothe atarĩ wĩra athiĩ kwĩ gun athiĩ he oyo gun no mũndũ kĩrĩa bũrũri ũrakũra wega na ihenya na andũ mũndũ wothe na handũ ha kũroka na ũndũ wa gwĩka nginya level ya crime ĩthiaga thĩ biũ ũgakora gwĩ kũndũ kũmwe tũthiaga gũcera na no ũthiĩ thaa ciothe nĩguo tondũ andũ me busy nĩ anũ mũndũ wothe busy mũndũ wothe na handũ araroka mũndũ wothe na income ũguo tũtikarore all symptoms ona mũrimũ wathiĩ thibitarĩ ndũthiaga gũthondekwo symptoms ikoragwo cia kuonania thĩna harĩa ũrĩ ndatwarĩte kĩrĩa relative thibitarĩ na nĩ ndakinyĩte handũ ngarakara tondũ twaninire thikũ ta ithatũ atarĩ araheo ndawa ya no cia ruo araheo no arĩ na problem nene mũno ya diarrhea na vomiting ndangĩarĩire kĩndũ gĩkarenda atahĩka akadiarrhea rĩu nĩ ndoragia ndagĩtarĩ na thire kwĩ ndagĩtarĩ mũnene na rĩmwe ndagĩtarĩ ũrarĩho mbeca nyingĩ kamũria nĩ kĩ thikũ ithatũ hihi nĩ tũroire rĩrĩ nĩ tũrekire test twetereire results tũtingĩmũhe ndawa tũtamenyete thĩna nĩkĩ rĩu we Waweru ũrenda tũhe mũndũ ũyũ ndawa no thĩna twambe tũmenye thĩna wake nĩkĩ so reke tũthondeke economy yagira twathondeka na nĩkĩo rĩu appeal kwĩ mwĩroreri tondũ nake nĩ ara contribute tiga kuheaga andũ wĩra kana gũthuraga mũndũ atĩ tondũ nĩ akũheire kanyamũ ndirauga ndagakũhe ona niĩ no rĩmwe nĩ ngenaga rĩu ngaheana kanyamũ na no wega no ĩyo ndĩgakorwo nĩyo the main reason ya gũthura mũndũ good no atĩrĩ mheshimiwa George Kariuki
nathikiriria kuratuika goons kuna cia thirikari goons kuna cia mung'ethaniro na wewe supporter wa thirikari goons cianyu nĩ irĩkũ mwena cio na nĩ mbica ĩrĩkũ ĩno tũrorete 2027 ndiona gũtirĩ handũ nyonete kĩrĩa na ndikĩrĩ spokesman wa thirikari no niĩ gũtirĩ handũ njĩtĩtwo to discuss ũhoro wa goons kana ngakĩigua twĩna goons ndiĩ ndĩrakĩigua kana ndiĩ ndĩragĩcemania na cia opposition kana cia thirikari no njarie ũhoro wakwa njuge niĩ campaign yakwa yothe gũtirĩ campaign ndaneka na goons na andũ a ndia no makwĩre gũtirĩ handũ ndaneka na goons tondũ ndathiĩ gwĩka siasa niĩ thiaga kwaria ciakwa ona ndiendaga kwaria ũhoro wa my opponents nyendaga gũthiĩ focus na marĩa magũkoniĩ mũndũ angĩkorwo ena agenda njega na angĩkorwo ena ũndũ wabata arera andũ ake ndũrabatara kũruta bunjo tondũ nĩ ũreĩtĩkia atĩ ũndũ ũrĩa ndĩrera andũ aya nĩ mekũnjigua na ũrĩa tũrutithanĩtie wĩra na andũ aya nĩ megũthura no angĩkorwo wĩna doubt atĩ nĩ ũgũthurwo rĩu nĩkĩo ũthiaga wonaga rĩu andũ makĩhũthĩra ũkora tondũ ndareĩtĩkia onake ndareĩtĩkia no tondũ niĩ nĩ ndĩĩtĩkĩtie na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ ũrĩa ndĩreka nĩ ũndũ mwega harĩa mathuraga ndirĩ na bata wa kũhũthĩra goons nigetha atĩ hote ku enforce kana gũtindĩkĩrĩria ũhoro nĩguo reke tũguthũke mũciĩ tondũ twĩna ndagĩka ta ithathatũ tũrĩkie mũndũ ũgwĩtwo Job Igariora aranjĩra kama ũgeithie mheshimiwa no mũũrie atĩrĩrĩ nĩeranĩire thitima ya last mile kĩa Ngwacĩ Gacaro hihi ũhoro ũyũ ũkinyĩte kũ iyo nĩ project ĩmwe ya iri 15 ngũgweteire ndikwenda gũtinda ngĩthoma list yothe no iyo nĩ project ĩmwe na njuge ũhoro wa thitima thĩinĩ wa Ndia ngĩingĩra mbunge tondũ nĩ ndathi kũnina mĩaka 10 twarĩ thĩ mũno ũhoro wa thitima especially ward ĩyo aragwete ĩyo ĩtagwo Karĩti twarĩ thĩ mũno ũhoro wa thitima no rĩu nĩ gũthiĩ twarĩkia tũtigarĩtie project itangĩkĩra 15 iria kana kĩbao iria tũtigarĩtie nĩgetha tũrĩkie project citũ ciothe tũgĩkinya 2027 ndikuga tondũ ũthiaga kũrĩkia gũkagĩa na matũra mangĩ ũkaigua handũ transformer nĩ ĩrathũkire ũkaigua he andũ matakinyĩirwo andũ kĩbao nĩ ũhoro gũ take time no rĩu harĩa tũkinyĩte Ndia twĩ kĩndũ 90% connectivity na ndakorire twĩ kĩndũ ta 30 ũguo kana 30 so nĩ o mwaka nĩ tũkinyũkagia ikinya rĩega mũno ũguo kĩa Ngwacĩ na nĩ ngwenda ndiũ kana nĩ ngwenda he mũndũ aragwetaga ũhoro wa nĩ aroka na ithanwa atinania kĩrĩma kũgĩe east na west ũrona ũndũ ũcio atĩa ũndũ ũcio ndũrangenia tondũ tũrutaga wĩra tũrutaga wĩra hamwe andũ othe a kĩrĩma na nĩ kuonania rĩu direction ĩyo nĩ ya kwĩyethera wĩ kivyako ndĩraresonate wega na andũ aitũ na tondũ wanjĩra tũtigĩtie ndagĩka nini na ndikwenda kwaria ũhoro ũcio ndagĩka-inĩ ya mũico so no nyende persuade mũndũ ũrĩa ũratindĩka ndereti ĩyo Minister Ruku atigane na ndeto icio ahunjie unity andũ aitũ a east na west ona ndirĩ ndaigua ndĩramenyire rĩu nĩ kũrĩ east na west ya Mount Kenya so andũ aitũ marute wĩra hamwe na nĩ ngũkorwo ngĩthiũrũrũka tondũ niĩ ona thurĩtwo nĩ andũ a Ndia na nĩkĩo ona ngĩrikĩria maũndũ ma gwakwa nĩ nyendaga gũthiũrũrũka kwaranĩria na andũ aitũ ona tarĩ kũrĩa Gatũndũ North Mwangi wa tũkarara akĩnjĩra nĩ mũthiĩte kuona nĩ wĩ mũrata wao kũrĩa Gatũndũ North nĩ njeraga Nyandarua mũno na gũtuĩka nĩ ngĩruta wĩra kuo nĩ ndĩ biacara kuo Nyandarua na nĩ njĩrĩga ngwĩciria nĩ last weekend but one
ndari kuria Meru mcemania na kiria ahuri biashara nduthi ndi chairman wa transport no nginya nyitanire nao ero anake aria mahuraga maruta wira wa nduthi ndo ni nginya kwina iretu maruta wira wa nduthi na officials ciao uguo tugithiuru ni tuguthiururuka nigetha tunyitithanie andu aitu othe na tumere ati tugithie mwaka wa 2027 to focus na maundu maria megututeithia tandu wa Mount Kenya tuthie na mbere na tuguthie na mbere ki maendeleo nginya gi siasa tutikwenda guikara haraihu no ne no tongoria turenda rigu tongorio region ino itu tutongorio ni andu mena kiria andu productive andu productive andu wira wao uroneka na siasa ciao ni siasa cia gutwara bururi na mbere so ni gukorwo na program ya guthiuruka county citu ciothe 11 wa mbere turore barabara tondu chairman wa barabara no nginya turore barabara citu na wa keri tubange horo wa uria tuguthie mwaka wa 2027 na nie ndienda kwirorera nyenda ukorwo ge participate wega ukorwo kuria thini korenda ate na 2027 ndienda nie kwenda ya passive politicians kana passive mudu wa nie ndi mudu passive nie ndi mudu active ni nyenda guikara haria ngiroraga maundu uria mahana na ni gukorwo ngiaraniria na andu nigetha tuone tugukinyukiete haria mbere uguo tondu mundu muge ndari mihere yo horo ri gutire ndi ungethie constituency counties 11 kana 12 cia kirima coke ndia uone ta kuga ta 2027 urenda kweherera ndia kana andu ndia gutire hindi ngameherera ona ngoro ndi bunge kana itari bunge gutire hindi ngameherera tondu nio mahete foundation ya gukorwo ndi siasa-ini na ndi utongori-ini naguo so no riu mwana siasa wothe kana mutongoria wothe ni enda guikara agikuraga nie ni njitikitie horo wa growth ndungigitura nursery ndungigitura class 1 no nginya ugathie ugikinyukagia makinya no ndenda guthie ngikinyukagia makinya no maundu maingi ma siasa ni merehaga no merehaga kuringana na uria position naguo tutigwe position ni ati tugaikaraga muhari wa kuria thutha timaritwa meta no wewe na kuria thutha no gigakinya ha mbere utindekanite na andu muno tutigwitikira guikara thutha muno tuguikara haria mbere nigetha keki ya bururi ikigayo twi hau maundu ma bururi magiciro twi hau na nigetha tuhote guikia mugambo ungiteithia andu aitu. Asante ngiru gwene gukwenda kiamwe ya kugo horo mushimi wa Kariuki angikono no nditana kuria ugada utiga wera andu aya aitu hena ndagika imwe yako ndikwenda kuga maundu mothe tondu ni njui ni ukuhe mweke wa gucera ringi no ni ngwenda gupasuidia andu aitu uhoro ucio twagweta wa kuhuthirwo anake aitu kuhuthirwo na njira njuru marege kuhuthirwo na njira njuru wa keri ni ngwenda ku emphasize uguo na ni njui kuri andu a uhuri wa biashara na industries marathikiriria tuthondeke policy citu nigetha tuhote ku increase oro wa manufacturing to support manufacturers ya twina guku na tuhote kunyihia horo wa kurehe indo guku bururi ira tuma andu aitu mage mawira wa muico njuge muthenya wa Thursday ko karau kuria andu aitu mathurane na matigetikire kubunjo na hanini na mathure mutongoria ekuhota kumarugamirira wega kuria bunge na ngihoe tugikona wiki njega na ngihoe tugakiona na ringi muthenya ungi aha twaranirie na andu andia ndimacokerie ngatho muno toguo ndagweta Kamau ni ngukorwo ngiheana kire support yakwa binafsi tia CDF gwe ciana iria cithia thukuru cia ndi iria itari no hoti aciari matari no hoti nigetha matikahinyiririo muno uhoro wa githomo ngukorwo ngithie kuma muthenya wa rucio
nginya wa Friday nĩ ngũcera day school citũ ciothe cia Dia constituency na ngĩmere barabara citũ nĩ irathiĩ na mbere na gwako kũringana na ũrĩa marona na tũgũthiĩ na mbere na kuma support. Thank you. Ndero gũcokeria ngatho nĩ MCA Kĩrũga wa Thuku kuma Shiga Ward. Ndarĩ gwake mũthenya ũngĩ. Ajĩra gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcera ũthaya. Asante. Thank you mheshimiwa, no tũrĩgwĩta rĩngĩ nĩgetha twarie makĩria. Ndona ũkĩte message nĩ ciokaga kwa ũingĩ mũno. Reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke atirie tabarĩra Inoro rũcinĩ. Tũcemanie hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kũmagwo.